1, 2. Hindi ya kuruguria mbathi iria irahuthira hinya wa thitima handu-ini ha ndithuru nirio kambuni ya ukui wa muingi ya Oma iruguritie mubango wa kuriha tigiti kugera mutambo wa thimu. Mutambo uyu uria ukurikanite ta Sasa Pay ni wa kuhotithia athii kurihaga mbeca na thimu handu ha mbeca baribari. Ngari cia muingi ikiurio kuhimbiria urihi wa ngari na thimu niguo kugacithia sekta ino makiria. Ni tuonete kuma hindi ria ya COVID ni gukoretwo na urihi muingi wa fare ugitumira thimu. Koguo Sasa Pay ikuhotithia athii othe marihe fare yao kuhuthira thimu ciao, whether ni thimu ya smartphone kana thimu ino ingi ya kawaida. George Githinji ni muikari giti wa kambuni ino ya ukui na ningi ni atariria uria mbathi ciria magurite cia kuhuthira thitima igukorwo na umithio kurio. Na ni undu no turenda kunyitanira na thirikari iguru ri kwaga kuhuthira mbeca baribari, tukanyitanira na andu a Sasa Pay nigetha tuhotage andu mahotage kuriha na njira ya mutambo. Gukiri uguo thirikari irathie na mbere na kurio inyihie thogora wa magoti ma kugura ngari ici kuma nja wa bururi, kuona kambuni nyingi cia ukui ingihota gucigura garama ya ukui no ihuthe. Mbathi ici na mawega maingi muno ona kuri riera, na ungirora income kana mbeca iria sako cikuona kuma mbathi ici ungigeria kuringanithia uguo na mbathi cia ndithuru ni megukorwo makiona mbeca njegega compare na mbathi cia ndithuru. Ungihoya magoti maria maratocwo ngari ici magwithagwithio nigetha mbathi iyo tuike ya affordable na tuhote ona gukiriate kana gwethera andu aitu mawira riria twetikiria aigithia akuma nja mambiririe makambuni ni undu nitumahete kiria tungita incentive na magoti methi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wainaina wa Kĩarie.